Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Haha he mũndũ wĩtwo Joan Ng'ang'a akauga, "We Mike, our girls are leaving school today. We as teachers have done our part, but let me sensitize the parents. These girls are not kids anymore. Airĩtu aya ti ciana anymore. Keep an eye on them. Kazi kwenyu sasa. The 2 coming months may completely ruin your daughter's life for good. Watch out, parents. Next time, invite us as teachers." Ngatho nyingĩ mũno tũcaria mũndũ wĩtwo Joan Ng'ang'a ũtwĩre mũkĩdeal na airĩtu mũradeal nao atĩa. Thank you. Gũthomaga ndio haha atĩ gĩtoi gĩkĩ kĩa ISIS kĩretagwo Abubakar. Nĩ ũgacerũ mathire makĩoya thurarĩ ya thĩinĩ ya tene. So makĩrũmĩrĩra ũhoro wĩgiĩ DNA. Na aramenyeka kũrĩa arĩ. Kũguo ngwĩciria ũhoro wĩgiĩ ũtuĩria. Kũgĩa na investment nene mũno. Nĩnjũĩ Njenga nĩoĩ maũndũ macio. Ũhoro wĩgiĩ ũtuĩria na deterrent. Atĩ ona andũ aya mohwo makamenyeka kana nĩohe ũrĩa kwagĩrĩire. Tondũ macoka no igũruta kĩmwana kĩu gĩthũkĩtie ciana 4. Baitho tatwĩre cũwe ũigire atĩa. Tatũhe kĩci ĩyo. Kĩmwana gĩkĩ nĩ gĩathũkia twana twana. Na nĩ kĩohwo. Na nĩ kĩohwo. Cũwe ndaretikia kana no kĩohwo atĩ nĩ ũndũ wa gũkomana tũirĩtu twa mĩaka 14 15. Tondũ arauga we mwenyewe akĩhika ahigire na mĩaka 14. Kũndona wega cukuru kena thĩna. Ũcio nĩ ũhoro wa 1940 aratũhe. Atĩ we nahikire na mĩaka ĩyo. Na mĩaka ĩyo. Nyina nake. Nyina ndarĩ kuu, ona nyina kwanja arauga ũcio ni ona mũtikanjĩre ũhoro wake. Kai nake ora mũkwe. Kai nake ora mũkwe. Ithe nake. Ithe ndarĩ kuo. Nĩ athire nake hikania kũndũ kũngĩ. You see, now that's a dysfunctional family. Tanjĩra atĩrĩrĩ, weri Njenga tumenja ũhoro hanini. We mũrĩ thĩinĩ wa ũtongoria, tuonaga mũgĩthiĩ devolution conference na kĩ. Ta atongoria arĩa mwĩna ũigĩrĩrĩki wa ũgĩkũyũ na agĩkũyũ harĩa kĩrĩ. Maũndũ maya emerging issues nĩ mũcemanagia ta thirikari cia county iria ciĩ gĩkũyũ-inĩ kũrora maũndũ maya nĩ ma kuohana mahu, ũhoro wĩgiĩ ndawa, ũhoro wĩgiĩ single parent, ũhoro wĩgiĩ dysfunctional family wĩkuo mũno thĩinĩ wa matũũra maya. Na maũndũ maya magatuĩka atĩ maingĩ mamo marehetwo tondũ economy ya mũgĩkũyũ nĩ yahũrirwo, ĩkĩhũrwo kahũa gagĩthira, cai ũgĩthira, macani magĩthira, iria rĩgĩthũka. Maũndũ maya mena angle ya economy. Tarĩu rĩrĩa tũraria nao rĩ nĩ mageria kuga tarĩu he kairĩtu njĩrĩgĩte kwaria nako ka mĩaka 16 kanyitirwo nĩ mũndũrũme warĩ HIV positive gakĩohanda gatiokire thibitarĩ mĩeri 8 rĩu gokire gakĩheo mwana rĩu gathĩ kũheo mwana gaciarire mwana wĩna HIV na mũkingo nako kena mũkingo nake mwana kĩo rĩu nĩorire ona twathi borithi kwandĩka report na andũ twakuire ihinda inene mũno twĩkamũnyita no kairĩtu kaya wakorire kauga atĩrĩrĩ niĩ rĩ ndekire ũguo nĩ ũndũ wa thĩna warĩ kĩ tondũ kwao gũtirĩ irio kwao matiraikara wega maraikara nyũmba ya ndoro na rĩu nĩ ka dropire thukuru tondũ gũtirĩ school fees ũkona hena ango ya thĩna ĩraingĩrio thĩinĩ wa maũndũ marĩkũ maũndũ maya ũndũ ũrĩa ũngĩ ũracangĩra maũndũ maya mũno nĩ ũhoro wa bangi ndawa cia kũrevia na njohi anake aya anini na airĩtu aya anini mareingĩria maũndũ-inĩ macio tene matikoragwo na second thought ya gwĩka kĩũndũ kĩu ndarĩ na ũhoro mwanjoha mũnjohe makeingĩria kũu no nyende kuga atĩ ndagĩtarĩ he kaũndũ kugĩte kana andũ aya nĩ moĩ. Let me tell you my experience. Ni anake acio othe menjera tondũ twathiĩ igoti-inĩ nĩ ngeragia kwaria nao 70% of them maugaga niĩ ndioĩ kana mũndũ no gwĩkenia niĩ ndiroĩ kana mũndũ no ohwo. Tarĩu he mwanake wa mĩaka 19 ũrohirwo 20 years nĩ ũndũ wa gũthũkia kairĩtu ka mĩaka 14 we aroragia ithe atĩrĩrĩ harĩa dadi waregire kũnjĩra nĩkĩ we ũtakĩnjĩrire kana gũkomana tũirĩtu nini nĩ ũru sex education ĩno mwanake ũcio arĩrire mũno na akĩra ithe we dadi we ndwanjĩrire tondũ na ngĩrua rĩ na ihĩire ingĩ itirakomana airĩtu ndũgĩthikĩrĩrie we akĩrua rĩ arua mũthenya ũrĩa agĩthiaga kũmento rĩ atiri ake mamwĩrire atĩrĩrĩ nĩgetha we ũtuĩke mũndũrũme rĩ no nginya ũhire kairĩtu ibu na no nginya ũnyue bangi kuo we bangi nĩ anyuire teenager na nĩ ahirire kairĩtu teenager nĩgetha atuĩke mũndũrũme nĩgetha agimare kona no nyende kuga atĩrĩ tondũ December ĩno nĩyo anake maragimario rĩ
wewe mutari urera mwanake uguo ri riu ni wamuteithia kana ni kumute wa mute hena case ya sex for pads sex for pads ici cia pads cia kiria cia kaita kam all those things are there mana ni maundu maingi ni undu wa family gukorwo ndiranyitirira tariu ni no nyende kuga atiriri airitu aria mena miaka 10 nginya 18 tondu nio me thukuru tha ici ri na othe gutiri utahuthagira pad ri wewe muciari ri kana we guardian ri ni umenyaga muiritu ucio arutaga pad ku tondu twina aciari very careless matenda kumenya angi mauga ati ni ekuheo thukuru angi ni ekuheo kanitha-ini aigatuka ni ekuheo kuure wewe ku tariu he muthenya gavana Mwangũiria aratwitire meeting tukidiscuss uhoro wa ciana ni undu wa children's home gavana aroririe kiuria very pertinent aroria atiriri mwana agiciarwo ri no nginya hakona mutumia na mundurume mwana ucio agigithi children's home gwika atia agikorwo aya matire ho ri gutikire baba woyo na nyina woyo na nyina woyo na anko na auntie atuika ne kuma saku-ini yo athi children's home niki na ni no ndoria kiuria atiriri thaici agikorwo he mwana wa muiritu uraga pad ri agikorwo ndari nyina ri auntie eko sister eko community eko kanitha eko nigetha atuike ni egukigurirwo pad nigetha akirute thuru ari very sad na no nginya as a society maundu maya tumoe seriously uguo ndagitari arauga ndagitari ni thukuru riu ni cia kiringo na ciana ici nĩ cigũikarania ciana ikuma okureirio macirehwo kwa matatawe na kwĩngĩ irutwo haha itwarwo kũrĩa mamawe na maũndũ macio magĩkorwo mekuo mũno na ciana ici nĩ igũthiĩ ci interact nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ĩngĩ tũgũkorwo ũngĩarĩria aciari makorwo me ritho mũno mĩrimũ ĩngĩũka kiuria kiega muno na nyambe njuge especially to ni mingi wa mbere twanjie utauga ciana ici ni ikwanjia kugia mirimu ni mwaga gucunga ni ikona kimwiri na ciona na kimwiri mirimu ni guka na one thing andu aya mati you know I've seen enough realize mati ciragia kuona na kimwiri you know oral sex anal sex mati ciragia ni kuona na kimwiri kurio umenye turariirie horo wa HPV na nitugite ciana especially andu aya mona na kimwiri maheo virus ino by the time marakinya miaka 28 miaka 30 mena cervical cancer number 2 mirimu ta HIV mukingo ni kuongerereka na the other thing nyonete na kiundu gia kiha muno ni gukorwo ni kwaga kuthomithia ciana ici kana kuhe ciana ici umenyo na ti mahitia mao ni mahitia maithu aciari ri na society ri ciana mwana waciarirwo na HIV ndaraheo dawa kana ni araheo dawa ndonetio kana aiaga ka approach wega we I behave ata mwana nomo na not knowing kana unintentionally agakoma na mwana otari so mwana ucio akagia na HIV number 3 inakwanya nyambe njuge andu aya kaingi marahira ciana ici mahu nyingi angi makona mirimu ino aya miaka 19 nginya 60 na ni marahe ciana ici mirimu ino ni tuge uhoro wa mahu ni mekuongerereka ni mirimu ta gonorrhea chlamydia mirimu ni kuongerereka drugs ni hingo ciana ici waga gucunga mutware mucii for some reason kacha ino twasociatete Dithemba ni hindi ya ikeno na ikeno tukagia na misconception ni family icemanie ni family inywe and everything follows oko ni mwana ciarua ni cianjie gucaria tuiritu you know primitive concept ito ikuria yumaga na ni undu woguo mathie gicagi ni gukurugwo muratina ni gukurugwo joy ni gugwikwo maundu maria mangi ciana ici ni ikuheo dawa mwaga gucunga studies iria cionanitie mwana wananyua njohi wanaheo dawa ici cia ruo ici ya painkiller ici you know ta you know hydrocortisone you know is you know noko tapa cassette nyamu you know ta beta pain you know tramadol dawa ici cithiaga into the narcotic receptor mwiri-ini ciana icio ni ikoragwo na very high incident ya drug addiction cigikora ciana ici you know so ciana ici ni mwaci ni ona korwo unintentionally ni tuheaga thimu na nie ndiye kuria ciana ici rutaga data
ya ku-explore kuingira video-inĩ ici. Ciana ici nĩ ikwanjia gũthoma na one other cause ya teenage pregnancy ici nĩ sex liberalization attitude ya approach ũhoro wa kuonana kĩmwĩrĩ. Mũgakorwo tene twainĩ thahu kuona kĩmwĩrĩ andũ matarĩ agima. Thikũ ici is the cool thing. Ũngĩũria ciana nyingĩ, ona nĩkĩo sexual debate ĩraũkire mĩaka 15. Ũgakorwo majority ya ciana ici gĩkinya mĩaka 15 onanĩte kĩmwĩrĩ. Nĩ ikuonio video ici intentionally kana unintentionally nĩ ciana iria ingĩ na andũ arĩa angĩ agima, na nĩ ikũwa expose maũndũ maya ma kuonana kĩmwĩrĩ knowing we ũĩ kana ũtoĩ. I don't know nĩkĩ gĩtũmaga tũrekererie ciana citũ irerwo nĩ andũ angĩ. I don't know. Ũngĩrora culture nyingĩ itiĩkaga ũguo. Tuthiaga, why do we twĩ culture ĩno tuthiaga gũcarĩria ciana handũ ha tuoe ciana tũcithomithie gũcaria? You look at big businesses ona ta Bill Gates. Ũngĩrora kambuni iria nene mabũrũri ma developed, ciana ici ciahinga thukuru irehagwo itũre kũu ibanga, okorwo nĩ kambuni wĩnayo, cikare kũu ibaire bairo, ihate, cianjie kũmenya kambuni ĩno ĩranaga atĩa cirĩ nini. Na through that nĩcio igatigĩrwo kambuni ĩno. But our culture ĩkoragwo is so awkward atĩ ndanjia gũcaria niĩ thiaga ngagũra mĩgũnda, ngagũra buroti, ngagũra makari, nĩo ndĩracarĩria. Who told you they need them? Who told you they will enjoy them? Kũtangĩoya ciana ici ciahinga thukuru ũthiĩ ona ũcarie okorwo nĩ kambuni ĩmwe ĩmaige busy. The reason is timathondeke mbeca. The reason is nĩ makorwo me busy. Tondũ wona matuĩka idle, ĩyo nĩ devil's workshop. Maũndũ marĩa moru mekũhappen to matirĩ ũndũ mareka. Na tiga we wĩna, wagĩrĩirwo wĩ mũciari approach, tiga we wĩna good intention ya mũciari mwana ũcio, gũtirĩ mũndũ ũngĩ. Ta rũgamĩra hau, Njenga ndathoma haha atĩrĩrĩ. Kenya's adolescent birth rate. Igua haha mũndũ witũ. Nĩ 96 per 1,000 women. 96. Haya. 15% ya adolescent women, Njenga, already nĩ mahetwo, nĩ maciarĩte. Tumĩre ciugo icio. 15% ya adolescent women nĩ maciarĩte. 3% are pregnant with their first child. Na kwa tuĩka atĩrĩrĩ, harĩ mĩaka 5, teen pregnancy rate remained unchanged at 18%. Unchanged at 18%. At 18%. Twacoka tũkerwo atĩrĩrĩ, nearly 378,400 girls thĩinĩ wa Kenya aged between 10 and 19 years became pregnant between July 2016 na rĩu mwaka ũmwe nginya 2017. Nduka no igua mũndũ witũ atĩ neo nĩ toiga yes 349,465 girls marry pregnant megatagatĩ-inĩ ka mĩaka 15 na 19. Nayo total ya 28,932 girls aged between 10 and 14 marry nĩ mahirĩtwo mahu. Neno nĩ data yumĩte kũrĩ United Nations Population Fund, UNFPA. Rĩu makĩaria maũndũ macio tũrauga atĩ mwaka ũmwe Njenga between 2016 and 2017 airĩtu 378 adolescent girls between mĩaka 10 na 19 mwaka ũcio ũmwe 2016-2017 nĩ mahirĩtwo mahu. Na 2018 marĩ more than that. Rĩu twaria ũhoro wa 2016-2017 378. Rĩu ĩ mwaka ũyũ nĩ kũ mũndũ witũ ngũririe rĩrĩa mũracemania totongoria tau nderwo nĩ mũgũcemania kũrĩa kũrĩa tuĩkaga nĩ Nyandarua or Borsat ngũcia finance CC othe acio nĩ a finance. Inyuĩ rĩrĩa mũcemanagia ta ũtongoria wa nĩ mũronaga maũndũ maya Nderitu rĩrĩa twacemania ta atongoria a kaunti ici ciothe rĩ ndũcemania ta ma-CC na hingo ciothe nĩ tũikaraga thĩ tũkaheana indicators ciothe kuma nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ĩroraga andũ mũno, nĩ maũndũ marĩkũ marahinyĩrĩria andũ mũno. Ta rĩu ira mũthenya wa ira tũrarĩ Kajiado, tũcemanĩtie kũu tũkerĩria ũhoro wa
wa health financing ya universal health coverage na HIV tondu mother to child transmission ndagitari as a country tutireka wega percentage ni irathie kiongererekaga tondu atumia aria mohete na mena HIV marathi na bena kuhecia na HIV tondu he undu tutareka wega as a country na ni wega tukaragia ma na nderitu riria twacemania tatongoria ni twaragia no ndiu kana uririkane he igo wajitite haha ngikwira atiriri most of us government officers aria mako ite-ini matimeka decision imekago no kwa muhiano reke tuge atiriri there was a devolution conference na CC ne macemania a mini devolution conference tondu riri mathina maya mege koyo-ini murangana kuria kungiri mwarikie kuona thina tocio no batie ko implementation ni efatie ku implement ni mundu kiumbe tare ni ndi by county ya Murang'a nyite horo wa na hinya no hoti nyite horo wa kwa teenage pregnancies nyite horo wa HIV nyite horo wa malaria TB na igunyo ikitera go ciathe chagando ginya igunyo icio riu wacoka kwanyure iyo korwo responsibility yaku we udiru nayo kogu we na hinya no fataraga rutha rwa Mwangi wa Iria ta governor wako Mwangi wa Iria akihete wira ucio ndute na hinya na wina borithi ikiri kuo ndenda kunyita mundu tare uguo andu aria othe tunyitite ri ite gukinidi guthi gwetha borithi ni mwanagirira mukandika kimenyithia ati mitu ino niyo turanyitire irahiraga ciana mahuguku no thina ni mwana uria kwanirira ni undu wa stigma ya mwana uria ri riu mwana ni wanyita mwana wa miaka 10 ni ahiro ihu ni mundu ena miaka 30 nigetha urehe riu media ini gicanja kiu ni ukunidi kurehe mwana urehe mundu ucio wikite uguo na muciari no twa stigma ya mwana uria ri undu ucio tutiendaga kuumiria uyu tunyitaga tugaikia thiini mwana tukatwara thibitari tukamumenyerera agaiciara wega na ndagitari no nyende utaririe uria utare dangers cia muiritu guciara munini tondu airitu ni magwo ni kumenya what are the dangers guciara wi gatagati gaka ga miaka 10 na 18 tondu dangers ni nyingi muno hau what are the dangers ni iriku ni kiuria kiega muno nyambe njuge one dangers ire ikoragwo ho ni gukorwo mwiri wa mwana mwiri wa muiritu ndwihariirie kuohanda wagagia kwihariria kuma miaka 19 twendi guthie na kou mbere na the prime age ya mundu mutumia kuohanda ni miaka 22 and above now one ohanda pelvis ino ndira approach ke mwana ndiahota kuoha mwana koguo si andu aya ri ni undu wa gukorwo mwana njira ino ti ngoru undu gwika uria ri mwana uyu one no agie no akue agiciarwo number 2 aciaragwe premature ni kuga mwana udakinyitie hinda riake na mwana ukuciarwo premature ni makua maria nini muno number 1 number 2 andu ari makona mathina muno ma miri mirimu ta ya mahuri mirimu ya immunity gukorwo na mirimu even tondu andu matirathie gucekwo wega ri ni magiaga na congenital diseases mirimu ta syphilis na ni undu woguo mirimu ya ngoro na mirimu ino ingi andu ciana ici ni ikoragwo nacio 3 ungiciara we mwana mundu utakinyitie miaka 19 ni hari increased risk ya gukorwo wina high blood pressure pressure yaku ikambata ukaga kindu ta preeclampsia na ni undu woguo andu aya makoragwo ringi ni marathuka higo ringi ni mara ngoro yao ni irathuka na andu aya ni makuaga atumia especially makioha ciana also ciana ici ri ni undu wa thina wa gukorwo itirahetwo good care mutumia atana ciara ri ciana ici ni igiaga na mirimo ta spinal bifida spinal defect gukorwo tondu ndathiria kiheo nyamu twitaga prenatal care ni kuga digitari one muciari amuceke mirimu iria nayo aheo vitamins kana nutrients iria mwana uria kunida agikura atumia ni makona thakame nini muno ni anemia tondu already mutumia ohanda thakame ni gwaga na kiria kimirehaga iguru ni prenatal care folic acid ici tuheaga atumia aya ni gukoragwo na mental thina wa mental retardation kana ciana ici giciarwo ni undu wa gukorwo njira ino ndigimarite oxygen ya mwana wa kiume gakorwo ringi ni yathie thi brain damage ya ciana ici gakorwo ina thina pregnancy ici turona ngithi Kenyatta haha ihurite complication tondu atumia ciana rekete ciete ciana icio handa kiria ciekaga peer pressure ni tumaga cianjie kuruta mahu
na cianja kũruta mahu rĩngĩ matirutaga ũrĩa kwagĩrĩire na nĩ ũndũ wa ũguo mathiaga magakorwo rĩngĩ nyũngũ ya mwana nĩ ĩbuthire makorwo backstreets mathi kutwo atana mekuha ni mĩrimũ ĩno tũraiga hepatitis HIV na mĩrimũ ĩno ĩngĩ tondũ kũrĩa mararutĩrwo ĩno marero mathecwo HPV nĩ mũrimũ nĩ tuge nĩyo virus twaguire atĩrĩrĩ reke twassume ha kũratuĩka HPV ciana iria itonanĩte kĩmwĩrĩ ibatie gũthecwo irero ithecwo nĩkĩ tondũ ha neho tũrauga atĩ makĩonana kĩmwĩrĩ neho marakĩoha mahuri so nĩ unprotected sex so irothecwo nĩ gĩtũmi na twambe tuge HPV ĩno tũratĩa tũkĩgweta na nĩ ndĩrorio nĩ andũ aingĩ na actually nĩ ngenete mũno tondũ nĩ mũreka very good campaign gũkorwo nĩ mũra inform andũ aitũ na nĩ ndĩrorio nĩ ndũ ĩyo na HPV andũ aitũ tũtikũnoga kũmera HPV nĩ virus tondũ ĩtagwo human papilloma virus ĩrĩa yũĩkaine nĩ ĩkosaga gĩcunjĩ kĩa 70% cervical cancer uhamira hau hanini to ndienda gũgũtinia ndenda ũtarĩrie wega ũhoro wayo ndenda tuikirie tugicoka ri ona tukiehera ũndũ wĩgiĩ ciana gũkorwo ikĩhirwo mahu nĩ andũ na o ciana gũkũrĩ ciana no igua bayara twĩra mwanake wa mĩaka 19 oragia ithe waregire kũnjĩra nĩkĩ akioho miaka 20 rĩu akauma kuwe na kĩndũ 39 years old mũndũ athũkĩirio meci miaka ũguo nĩ ũndũ wa kwaga kwĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ĩngĩ aciari magĩrĩirwo no gũkorwo magĩthema nĩ twarire ciana kũndũ kwĩna magata nĩ twarire ciana mathiĩ mathaka na ciana ingĩ kwĩna mĩhare na nĩ igua mũhare nĩ ũcokete na vunjo mũno muhare mũru mũno na ngire hena gatego karahua mirori kathondekwo na million bas nĩgacoko ati ndawa no imire itari nĩ mĩrimũ ĩcokete kwa mĩrimũ ya tene ũtugaga gonorrhea several kucia nĩ gũtwĩra ĩcokete agagwĩciria ĩretwo nĩ XXX multi drug resistant so tuikirie soke kaida gatarĩ kũnene